Tukihoyana nĩonekire na rĩu ona Ngai nĩamũhonetie. God bless you. Ndagĩka ĩmwe, ndikwenda kũrenga mũndũ. Mwathani agocwo. Harĩtwo njĩtagwo Judy Ndegwa. Niĩ wĩira wakwa nĩ atĩ ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ last year, ndokire 2020, 2023 October. Ngĩũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno, twarĩ ahatĩke mũno hamwe na nyũmba yakwa, that is my husband and family rĩu yothe. Toka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndirikanaga he kiugo bishop ahunjirie, na akiuga mawĩra marĩa tũraruta kana tũtikũrĩa irio nĩ ũndũ tũkĩhĩtũkĩra tũtikũrĩa irio tũkĩrutaga mawĩra ma kũnyararwo. Hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa ndarutaga niĩ ndarĩ hũka, na to hũka, ndarĩ ndagĩtarĩ hũka. Ngiuga ndagĩtarĩ hũka, ndendagia ndawa cia mĩnyoo. Ndawa iria ndendagia ndĩrarutĩte wĩra wake Friday ĩmwe, you remember mũthenya ũrĩa ndĩraheana karũgano rwake? Nĩ ũyũ. Ndendagia ndawa cia mĩnyoo taũni kũrĩa River Road. Ndathiaga one on one ngoka ngakũria kana nĩ ũndiwomete Ndawa za ngakwenderia mĩnyoo. ndawa. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrendia na speaker, ndũkariganĩrwo speaker ya kiro 10, ũgathiũrũrũka nayo taũni, rĩngĩ nĩ ũkwendia, rĩngĩ nĩ ũkwaga kwendia, na nĩ wĩra wĩ mbia. No niĩ nĩ ndathire ngĩikara thĩ na tũkĩaria na mũthuri wakwa, niĩ ngiuga ndikũruta wĩra wa kũnyararwo rĩngĩ. Nĩma nĩ ndĩrona mbia, no kuma ũmũthĩ ndatua itua ndikũruta wĩra ũcio rĩngĩ. Mũthuri wakwa nĩ anjũririe wĩriragĩria gwĩka atĩa. Nĩ ndendete ũhoro wa ũthaka mũno, na ngĩmwĩra ingĩenda gũthoma ũhoro wa ndwara no njigue ngoro yakwa yaiganĩra. Nĩ athire na akĩndĩhĩra na ngĩthoma ũhoro wa ndwara na ũhoro wa makeups. Na ndathoma ngĩthiĩ ngĩandĩkwo handũ, ngĩandĩkwo last year kuma May. Ndandĩkwo ngĩruta wĩra mĩeri 3 mĩeri 4, ngĩtuo manager thĩinĩ wa spa ĩyo ndandĩkirwo. Na ngĩruta wĩra wa manager, ngĩmanage spa ĩyo kutoka October up to January hau ũguo February this year now. Mwene wĩra akĩnjĩta akĩnjĩra, Judy, nĩ nyonete management yaku ya wĩra na nĩ ũngenetie na nĩ ũrandutĩra wĩra wega mũno, na tondũ nĩ mũndũ wĩna spa nyingĩ, like alikuwa na spas kama 5 rĩu kũrĩa ndarĩ mwena wa Kahawa West. Akĩnjĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno na nĩ ndĩraremwo nĩ spa ĩno ya Kahawa West, kana nĩ ũgwĩtĩkĩra twĩke partnership nawe? Na ngĩmwĩra nĩ sawa, na tũgĩka partnership for 2 months. Oho agĩcoka agĩũka akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩraigua kũrekereria spa ĩno yakwa ya Kahawa West, na kũngĩkorwo no ũhengere mbia cigana ũna nĩ ngũgũtigĩra ũrute wĩra. Niĩ ngĩmwĩra for now mbia icio ndingĩona, no tuone nuthu ya mbeca icio wagweta. Na akiuga nĩ sawa. No rĩu ũndũ ũrĩa wangegirie mũno na ũndũ ũrĩa wamakirie ũrĩa Ngai araruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, anjĩtire hamwe na mũthuri wakwa, nake agĩũka hamwe na mũthuri wake, na tũgĩtarana indo iria ndendaga nyenderie. Twatarana mbeca iria twarĩ nacio tũkĩmũhengera. Agĩcoka akĩnjĩra tondũ Judy nĩ ũndutĩire wĩra wega mũno, indo iria ciothe ciĩ spa-inĩ ĩno cioe, ruta wĩra na ũrute wĩra na kĩrathimo gĩakwa, nĩ ndakũrathima, thiĩ ũthereme na thĩinĩ waku gũkanauma Judy angĩ tawe. Oho tondũ spa ĩyo yarĩ nene nĩ handũ twarĩhaga rent nyingĩ, ngĩona ndikũhota kũrĩha rent ĩyo, ngĩetha gatuka kanini o hau next, gatuka rĩu half of ĩyo ndarĩ. Nduka ĩyo ndamĩikara kuma mweri wa June this year now, ndamĩikara nginya September. O ngĩrutaga wĩra na ngĩonaga wĩra ũrĩa mwega. No ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ Ngai arandutire hau, aranduta na gũkũ thĩinĩ na kũu thutha kũndũ itarakinyĩrĩkaga, arandwara nduka ya mbere arĩa moĩ Kahawa West Quick Mart nĩho ngoragwo, just opposite nduka ya mbere nĩho njigĩte spa, na toga spa nĩ spa nene double of ĩrĩa twarĩ mbere, na Ngai akandathima akahengere aruti a wĩra. Na niĩ ndĩraigua tu gũkenera Ngai tondũ ũndũ ũcio wekĩka tũteibu ciarĩa ritho, ũndũ ũrĩa itakĩhota gũtarĩria ũrĩa Ngai anjĩkĩire, no nĩ njũĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ arutĩte wĩra na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩ ndĩmuonete thĩinĩ wa mũciĩ, thĩinĩ wa biacara ĩyo nĩ ndĩmuonete. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũrangenia makĩria, atĩ andũ arĩa angĩ makĩhinga mawĩra thaa 2, ta rĩu ira ndĩraumire wĩra thaa 6, nĩ customer gũbangĩra raini. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai. Amen. Na kĩu nĩ ũcio nĩguo ũira wakwa. Amina. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Yes. Nuthu ndagĩka. Rĩu yuma ndagĩka rĩu nĩ nuthu. Nuthu. Mwathani agocwo. Amen. Nuthu Harĩ ndagĩka. twanjĩtagwo Njoro. Ngĩũka gũkũ ndarĩ na mathirĩ maingĩ mũno Bishop. No reke njuge thaa ici Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene. Rĩrĩa twarĩhaga kĩwanja gĩkĩ, nderire Mwathani hangĩhoya. Ngĩra Mwathani angĩkorwo kĩwanja gĩkĩ gitũ rĩu kanitha ũndũ na thirĩ, ona niĩ ndikwenda thirĩ maica-inĩ makwa. Thaa ici tũraria ũguo gũtirĩ kambuni one mwera ndai ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Ngai nĩ mwega, nĩ anjĩkĩire, ndĩracokeria Ngai ngatho. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Nĩ waria nuthu ndagĩka, ona nĩ nuthu ndagĩka. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wanjikũ na Mwathani nĩ anjĩkĩire maũndũ maingĩ. Wa mbere, ndokire gũkũ last year na nĩ ndirikanaga he Sunday ta ithatũ itahotire gũka ngĩnyitana, no mũthenya ũrĩa ndokire ndakorire nĩ kwarĩ na gũcanga gwa gwaka, kwarĩ kwa harambee, no ndioĩ, ndamenyire ndakinya gũkũ na ngĩigua mchungaji auga kanitha wa priesthood ndwĩkagwo harambee na ndũringanagĩrĩrio, we kĩrĩa wĩnakĩo wĩyendere ũrehe haha. Mwathani agocwo. No gũka gwakwa rĩa mbere rĩrĩa ndakinyire harĩa na ndanatungata igongona nyingĩ mũno, ndamakire ngari iria ndakorire nja tondũ ndarĩ mũbuatĩrĩri wa online. Ndakinya harĩa ngĩra Ngai igongona iria ingĩ ndanona maũndũ na ngahoya, no gũkũ ngari iria ndona Ngai no nginya akahe ngari tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩonania matunda makĩo nĩ marauma ngari. Mwathani agocwo. Koguo ndoka rĩrĩa pastor augire mũndũ nĩwe ũrarehe thĩinĩ wa M-Pesa yakwa ndarĩ na ciringi 12,000. Mwathani agocwo. Na ndaikarĩte rũĩrĩa ngĩũka nacio ciothe ngĩciruta haha, no ũrĩa warĩ mbere yakwa ndwerĩ arĩ Dada Sara. Dada Sara arũgama augire mbeca ciake nĩ iria araigĩte cia ngari na nĩcio aruta, no nĩoĩ nĩ ikũigana cia ngari tondũ aruta harĩ icio. Nani nderire Ngai ici nacio ndaruta, ndanerira mũgũnda. Ngai wa Dada Sara ũcio aruta harĩ ciake we nĩ aracĩbĩte, niĩ Mwathani ndicĩbĩte, no ici ciothe ngũrutĩte wĩra-inĩ nĩcio ndaruta. Ngiri ciakwa 12 ciothe ngĩcitũma na gwĩtĩkia na ũrĩa Dada Sara augire. Mĩeri 3 ndĩathirire nĩ ndahotete kũgũra mũgũnda 1.1 million. Mwathani agocwo. Gwitũ ndananyararwo mũno na nĩ ndarũgamĩte rĩmwe na rumoro o mwaka ũcio my sister marũgamĩte na mũthuri wake tũrũgamĩte. Mũthuri wa my sister anjĩrire ũ nĩ wĩ haha no we ũtarĩ taitũ. Ngĩra Ngai wakwa ngũhope nĩ waigua, nĩ wanjĩrĩte rĩmwe tene ngĩhoya atĩ ndikaneyũrĩrie nĩ ũrĩnjũragĩria na ndikanaigue nĩ ũrĩnjiguagĩra. Ndamwĩrire Ngai nĩnjũĩ nĩ waigua. O hau Ngai ndaninire mĩeri ĩyo akĩhe taitũ, maigua nĩ ahe taitũ. My sister akĩnjĩra ndwara kĩgongona-inĩ, ngĩũka nake haha na tondũ nĩ twaigĩte wĩra nake na mũthuri ũcio wake, macokire makĩndunya wĩra ũrĩa na ngĩmatigĩra. Ndamatigĩra ngĩririkana Ngai nĩ ũraheire taitũ, ĩ naya nĩ mandunya wĩra, ĩ na mbeca cia kũrĩha rent iraumaga haha, ĩ ngĩra Ngai wakwa nĩ ngwenda gũkuona ũrĩa ndĩrakuonire taitũ-inĩ. Mandunya wĩra ngĩtigwo ngĩ-struggle na magĩũka rĩmwe tondũ ndaikaraga kwao o kwa my sister ũcio mũthuri wake agĩtũma agent kĩroko akĩhingĩra nyũmba ciana ciĩ nyũmba. Ndamahũrĩra manjĩrire mũbataraga mũico wa mweri, no ũririkane wĩra ũrĩa tũkũigĩte twĩ partnership na nĩ matigwo nao na nĩ moĩ mbeca cia rent iraumaga hau 20,000 na nĩ mandunya wĩra. Manjĩkire gĩconoko gwĩ kĩroko ngĩra Ngai ngũhope nĩ waigua. Ngĩrĩra na ngĩkomberwo nĩ mũndũ mbeca. Kawĩra karĩa ndaigire after ũrĩa twagucanĩria ngĩra Ngai gĩthima kĩa mbere gĩkĩenjwo gĩkĩgucanĩrio, gĩa kerĩ gĩkĩenjwo gĩkĩgucanĩrio, no gĩa gatatũ gĩtiagucanĩirio, gĩetirwo freedom. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũyũ hau mandunyĩire ndĩna nduka 3 citarĩ cia na thirĩ ona kanini. Mwathani agocwo. No nginya ũrĩa ndamatigĩire nĩ wathirire. Tũrokire nake gũkũ mũthenya ũngĩ aranjĩra rĩu kĩrĩa ndamenya Ngai waku nĩ aiguaga, mwĩte rĩu aigue gwakwa. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Haleluya. Wanyona haha wagethire gũkorwo ndĩ haha na nĩ ndagĩcokire na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha. Kwagethire korwo agathire njĩtagwo Kĩnyanjui wa Maina na nĩ honokete. Niĩ ndĩ haha ndĩ na mawĩra maingĩ mũno marĩa Ngai anjĩkĩire. Wa mbere gwitũ mũndũ wa mũico gũthoma akinyire class 8 na niĩ nĩ ndapacire ngĩthiĩ form 4 Na ngĩthiĩ college after gũikara mũno. Kuma ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaikarĩte mĩaka 5 itarĩ ũndũ ingĩũrio mũciĩ ũndũ kana no thiĩ na mbere na cukuru, no Ngai agĩtema njĩra akĩgerera o kũrĩa agereire na niĩ ngĩthiĩ college. Kuma ndeia ndokaga nĩ ndokaga gũkũ every Friday na every Sunday, ndiamenyaga kũrĩa bĩa yathiaga. Kĩu nĩ kĩama ingĩrahĩra Ngai tondũ nĩ andũ managĩra. Ndĩrarĩ gwitũ ndeia na rĩu nĩ ndĩraikara nĩ ndĩraimire gwitũ ndeia. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Nginya gũthama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Eddy Njoroge na nimeokoka, na this is my third Sunday in this church. Na ninyonete Ngai na my family wameona Mungu. I thank God for the gift of life juu zile vitu amefanya, he has done a lot even in my mother's life. Juu mamangu anakujanga huku every Friday. Kuna kanitha twathiaga haha bana anajikaraga rwaka. Rĩu kanitha ĩyo ndingĩenda kuga maũndũ ma kanitha, nĩũĩ kanitha cia kĩroho. So tukiuma. But mia ukihunjia ni ndakuoneaga tene, ukihunjia ndaiguaga heho, nilikuwa nasikia something. Praise the name of the living God. Na hadi mama akiwa home tunajua na watch. Ndaigire thikũ ĩmwe no nginya ngamit Mwangi Zakayo. Nilisema hivyo. And today I've met you and I thank God for the gift of life juu zile vitu Mungu amefanya. I'm overwhelmed. Sijui. He has done a lot. Thank you. He has done a lot. And I thank you for the gift of life. Na goda unyitithanie na kigongona giki. Amen. Amen. Thank you. Ngai wakwa arotuĩka Ngai wake, kũrĩa nangeria aromũkĩria, kĩrĩa endaga gũtuĩka arotuĩka. Amen. Na Ngai ũrĩa mũheani aromũhe. Amen. Kĩgongona gĩkĩ kĩromwĩtĩkĩra. Amen. Na gĩtĩkĩre nyũmba yao. Amen. Arohonokio nĩkĩo. Amen. Na kĩmũgitĩre. Amen. Arotuĩka njata. Amen. Gĩũcangarare. Amina. He want me to become a mentor. I'll do that. I'll mentor you. I'll mentor you. Thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hama naitwa njitagwo Dorcas Maina kana Prophetess Shiro Jasiri. Niĩ ndokire haha May, tũcĩte na mũirĩtu tũrutaga wĩra nake, ngĩmwĩra challenges iria ngoretwo nacio cia ministry, na ngĩmwĩra niĩ nĩ kĩheo kĩa ũnabii no ndirĩ ndona mũndũ wa kũnyita guoko. Ngwĩciria Mary Lincoln nĩ inspire atumia aingĩ tondũ anjĩrĩtwo nĩ ndĩronire Mary Lincoln ahingũrĩrwo kanitha rĩ, woka gũkũ kwa Mwangi Zakayo warũmĩrĩra rĩ, na ũrĩka atĩa? Hingũrĩrwo kanitha rĩu. Niĩ nĩ Ngai nĩahete kĩheo kĩa healing and deliverance, na 2 years ago nĩaheire Jeremiah 1:10. He has given me the power to uproot, root out. Little did I know ngũkora harĩa kĩbaũ-inĩ kĩa pastor, the same kĩrĩa, the same maandĩko. Rĩu the problem is tũtũrĩte kanitha fulani na my husband 16 years. Rĩu all of a sudden ndamwĩra kanitha rĩu tũtirĩ, niĩ ndirĩthiaga na inyuĩ, ndĩthiaga na gũkũ. Rĩu hakĩgĩa mbara. Ngĩũka mũthenya ũmwe huduma kĩrĩa, ona huduma Friday kĩroko tene, ndarĩ haha by 6, ona ngĩhoya rũtha wĩra-inĩ. Ngĩmwĩra pastor niĩ ndoka haha rĩ, ũnimente nĩgetha ũhingũrĩre kanitha, no mũthuri wakwa ndarakenio nĩ niĩ gũka haha, koguo ndĩna mbara. Rĩu oho no ndĩrenda tuongerere ciana ingĩ, rĩu ndĩna maũndũ maingĩ ma in the process. Harĩ last born witũ ũtũteithagia mũno, nĩ akoretwo ena cira kĩrĩa igoti-inĩ. No every Friday ndoka haha, kiugo kĩrĩa pastor augaga ũndũ ũcio no wahingaga. Cause niĩ nĩ ndoĩ njĩtĩtwo ũnabii, no ndiamenya ũnabii wĩkaga atĩa, ũrutaga wĩra atĩa. Today my brother nĩ aheirwo bodi, praise God. Rĩu enja na family yake. Niĩ ũhoro wa ũnabii thaa ici ndirĩ na guoya, tene ndĩrarĩ na guoya. Ona haha nĩ monaga pastor agĩthiĩ kũhoera mũndũ ta mũtumia ũrarĩ harĩa. Niĩ nyonaga bishop, nyonaga roho andehe haha, njĩrĩga nginya kwĩra mapasta mareke hĩtũke nĩgetha nyone ũrĩa areka. Tondũ nĩnjũĩ, tondũ nĩaugaga nĩagathiĩ Uhuru Park, ngakorwo harĩa mbere tũkĩhunjia nake. Praise God. Ngai nĩahoreirie mbara ya mũciĩ wakwa. Amen. Tũikarĩte 16 years in marriage, nĩtũretĩkagia nĩtũgũthiĩ kuona aciari rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo, na mũthuri aretĩkĩra mweri 6 twĩna rũracio, na nĩ tũrahoya pastor atũhoere, tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũtumia no ahote kũhunjia wega ena kĩrathimo kĩa mũthuri na aciari. God bless. Thank you. Tumpigie makofi mazuri. Mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Thank you. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Prophetess, nuthu ndagĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩmwe yakwa na ĩmwe yakwa. Aya, ndĩramba kũruta wĩira wa my husband. Alikuwa msick for many years. Tutiraninaga mĩeri ĩrĩa atathiĩte gũkoma thibitarĩ, either Mata ama Nairobi Hospital. Na alikuwa ameambiwa atakunywa dawa for life. Alikuwa na thyroid. Akaambiwa atakunywa dawa for life. Twokire gũkũ mweri wa wetandatũ, koguo ndĩna mĩeri 5 gũkũ. Hĩndĩ ĩyo yarĩ ya mahoya marĩa ma marathon ma rũcinĩ. Athiĩ athimwo, ti mũrwaru, aratigaga kũnyua ndawa icio agacekeha kaigana ĩmwe. Rĩu ndanyuĩte ndawa icio, na rĩu ndona ũrĩa handsome, tall and handsome. Arathiĩ arerwo nĩ ndagĩtarĩ, alikuwa anaenda clinic. Arathiĩ arerwo cleared. Rĩu rĩ, nĩ nĩkĩ gĩatũma hĩndĩ ĩrĩa ngwĩre nyinithia? Ndathĩnjwo, nĩ ndathĩnjirwo ta mbũri. Nderĩtwo mũndũ no athĩnjwo age kwaria. Haya. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩta mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩta mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Hallelujah. Ngĩũka gũkũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na macira ũmwe ũmwe iko. Ndarĩ na ndathĩnjĩtwo maita 5 matigarĩte mangĩ 2. Ndirakwĩrĩte ndĩrarĩ na thiri ciakwa, ndakwĩrĩte ndĩrambĩte kũreke Ngai ndĩmũhe ihinda nawe ihinda. Njigue ũrĩa Ngai arauga. Rĩmwe nĩ wega kũrekage Ngai ndũkehe mbere. Amen. Ndathĩnjwo, ndagaragarire na ngari 2012. Ngĩgĩa kumbe nĩ ndaringangirwo na ndagĩtarĩ matiamenyire. Na thutha wa kũhunjia mĩaka mĩingĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũ-strain na kũruta mabiacara, ngĩambĩrĩria gũkorwo na condition cia spine cord. Na nĩũĩ spine cord nĩyo mũndũ ndungata. Nĩkĩo ndakwĩra ũnyongerere yakwa ĩmwe na yaku ĩmwe na ũrĩa ũrarĩire ngũkũ ĩmwe. Tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai egwĩka. He mũndũ tu wĩira ũcio ũgũtũma ũhone. Rĩu rĩ, rĩguire ndokire na maratathi hangĩ kwĩra hena mangĩ nyũmba. Ndathĩnjĩtwo maita mau. Na ti thĩnja nini, ndĩrahũthĩrĩte 10 million gũthĩnjwo, cirendekaga ingĩ mirioni 4 gũthĩnjwo. Na ti ndwari nini, haha nĩ mũĩ mũndũ ena ũkĩrwo wĩna kĩndũ nyondo, ngathiĩ ngekwo Mata, ngekwo test ciothe maga confirm nĩ harĩ. Ngathiĩ Nairobi Hospital maga confirm. Ngathiĩ AR ngaga gwĩtĩkia maga confirm ndĩna kĩndũ. Werwo kĩndũ kĩu rĩ, ũreciria ona nĩ cancer. Nĩwanyita? Ndiakwĩrĩte ĩyo. No nĩwonaga ngĩũka no nginya ingĩokire na mũndũ. Tondũ ndathĩnjwo spinal cord maita 2 rĩ, haratigarĩte rita rĩmwe. Mahĩndĩ maya rĩ nĩ mabuthu. Gatigarĩte kanini kahutie mũnyiginyigi. Koguo ndagĩtarĩ ũrĩa athĩnjaga haha rĩ, nĩwe ũngĩathĩnjire haha. Ndamwĩrĩte kana ũgĩthĩnje o rĩmwe, akĩnjĩra ĩhĩ, ndũngĩthĩnjwo major surgery 2, no anga tũkĩendire gũkũraga. Koguo rĩ, tũkwamba tũgũthĩnje. Harĩ ndambĩte kũria surgeon 5. Ũmwe ũrĩa ndakorire rĩ, afu na ndĩna ũira wa kũmenya Gĩkũyũ. Tondũ nĩ ngũhunjia nakĩo. Hallelujah. Ha. Ndirageria. Ndiroĩ Gĩkũyũ, ndarereirwo taũni. Ndĩrageria mũno. Amen. Arabu rĩ, nderwo nĩ surgeon ũyũ rĩ, haha nĩ habuthu rĩ, no nginya ndutwo disc icio, njĩkĩrwo artificial. Rĩu haha wanyona ngoragwo hana robot, tondũ nĩ ndekĩrirwo ma disc ngehona maboroti. Rĩu ndĩrendagwo njĩkĩrwo mangĩ haha. Ndagĩtarĩ akahũrĩra akanjĩra, Rebecca, unajua una Becky, unajua una risk kwa sababu no ũthi gwĩka ũguo. Ndiokĩraga mũthuri wakwa no oke auge nĩ mũira. Ndingĩarũgamire ndagĩka ici. No nginya njikare na mũndũ nyũmba. Aya, tondũ rĩu ngĩikarire nyũmba na ti kwenda. Nĩ ũnorire. Na no nginya woywo, ndũrokĩra David. No nginya woywo ũikarĩrio gĩtĩ. Na rĩu tarore nĩ ndĩrerehe nguĩrwo kĩbeti. Na hĩndĩ ĩyo macira mandindĩkĩte no nginya ndĩrĩthi kũmacugurikĩra. No nginya thi na andũ aya wa gũkua kĩbeti na wa kũnyitĩrĩra. Tũcoke tũthi ta hakuhĩ tũthi na gĩtĩ. Tũgĩikaraga thĩ. Ndũkĩnyongerere ya Pastor Mary. Hallelujah, tondũ nĩ arĩire ngũkũ na chairman, chairman ndetera. Hallelujah. Rĩu mathĩnja mau ndĩrathire ndĩrarorwo Nairobi Hospital. Ndirĩ kĩndũ nyondo-inĩ. Nĩ clear. Mwathani agocwo. Ngĩũka nĩ ũraririkana ndoka. Wambire kũnjĩra njũkage ngaikara harĩa. Ndiũĩ kana Pastor Mary nĩwarika mũtumia ũkaga akakoma harĩa akarĩra mũno. Nĩ niĩ tondũ ndingĩahotire gũikara thĩ. Ndungata akĩnjĩra ũka hau ũkarĩra, akĩhe rũtha. Ngĩũkaga hau ngarĩra. No rĩu he mũthenya ũmwe ndendaga gũthiĩ kũhoya na gũkũ ndikĩũĩ kana andũ nĩ mararaga. Ngĩthiĩ na mattress. Ngĩhoya ndungata ĩngĩ Kasarani, ndimũĩ. Ndamuonete TV-inĩ. Ngĩmũria mũndũ no oke na mattress tondũ nĩndĩraigua kũhoya. Ngĩkua mattress ngĩthiĩ nayo. No nĩ ndokĩte kũrĩ we ũkahoera. Kũu nĩkuo kĩama kĩaringĩkire. Mũgongo ũkĩhona na ũcio ndungata akĩnjĩra nĩ wa gũtungatĩra andũ. No akĩnjĩra no tũkũhe kĩtĩ kĩa mbere. Ngai akĩnjĩra ti gũkũ ngũtũmĩte. Koguo gũkũ tikuo. No nĩendaga kũnyita. Ndoka rĩ ngĩgũkora. Tondũ rĩrĩ ũngĩhoerwo ũigue kĩama gĩtinaringĩka. Ngĩgũkora obici no ririkana. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũgongo no ũratura but ti mũno ta tene. Ũkĩoya maguta ũkĩnjĩra hona, ngĩhona biũ. Rĩu mũgongo ndũnduraga ona kanyama ona kanini. Hallelujah. Namo macira rĩ ndũkĩigue hau. Nĩguo nĩ macira 10 merĩ makamba makahakanwo nĩ ũraririkanire. Koguo twĩna macira mana. Ngai araringa kĩama mawakiri merĩ mandĩte na mararia na gũkũ na gũkũ. Ngĩũka haha ndĩrarigwo atĩrĩ nĩkĩ ũratake wepesi wepesi. Kaĩ ndungata ndarona haha nĩ mbeca nyingĩ mũno tũrabuata. Amen. Ndungata nĩ nĩ mbeca cigana tũrabuata? Hamwe 4.5 na cikũrĩhwo na baida ya kuma 2021. Hangĩ nĩ 300,000. Ti 300,000 milioni. Milioni magana maigana. Hallelujah. Hangĩ nĩ milioni 20. Hangĩ nĩ 20. Hangĩ nĩ cigana ĩmwe ĩmwe. Ngoka haha ngakwĩra atĩrĩrĩ, rũya nĩ marangia. Ũkanjĩra thiĩ ũkagĩe. Ngarigwo ka gũkũ thiaga atĩ handũ ũnyite ũguo ũnyinainie. Hatirĩ ũkarangarie. Ngathiĩ ũguo nguĩte ngoro tondũ nĩ ũhũthirie ma. Ndarigwo ndungata anga ndaranyita ĩ. Kaĩ gũkũ gũthiaga atĩa? Na hĩndĩ ĩyo nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ ndoka kũmomoranio. Ngĩkĩra Ngai atĩrĩrĩ ndũkĩmomore. Rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ona mũndũ akĩmomoragwo ndũkĩnyitaga serious hanini hanini. Nĩ ũkĩhũthirie. Ũkĩnjĩra thiĩ Ngai akĩrehe lawyer mwega. Macira mothe miraculous maroirwo na rĩu mangĩ nĩ gũtuo maratuo marekĩrwo December. Ndungata ndĩrenda gũkũhe challenge haha. Na ũrĩa ũrarekonda rekondi ĩno because I'm not joking. Ndira joke na ndi joke na maũndũ ma Ngai. Niĩ harĩ maũndũ ndĩrenda ũnjĩtĩrie. Maigana? 3. Rĩu nĩ ndongerera ũngĩ ũmwe. Mana rĩu. Ndĩrenda macira macio mothe mathire. Mathire na Ngai ahotanĩre njokerie indo ciakwa. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Na yacoka harĩ kĩwanja gĩkĩ gĩgakorwo kana gĩgakorwo kĩ milioni cigana ngagũra ndĩi ũkera mũndũ kĩu nĩ kĩagũrirwo. Tondũ ndiĩragĩra Ngai kĩndũ itherũ. So I'm putting a challenge to you. Na blogger arĩa marauga wĩira nĩ kũgũrwo ũragũrwo. Ũyũ nĩ ũrekĩka. Na ngarũgama haha tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ, ciana ciakwa citikanarĩe mathĩna marĩa ndĩte kana gwĩka atĩa? Kana kũrwara. Rĩa kana niĩ kwanja ndikanarware rĩngĩ ai. Tũiyo tũu tuothe. Thikĩrĩria, ngacoka ngathiĩ ngerwo nĩ ndagĩtarĩ ona thakame ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ ĩrĩa ĩtonekaga. Atĩ nĩ ĩrĩa special, atĩ ĩtagwo rhesus negative. Atĩ ũrĩa ũngĩciara ciana cia mburu, na nĩ wakĩona ciana ciakwa ti cia mburu. Nĩ ndwakĩona nĩ Ngai. Rĩa kana. Rĩa kana. Nĩ tuma matatũ. Tuma matatũ and we are not joking. Yeah. We are here and we are not joking. Yeah. Nĩ ndĩra thikũ ya gatano rĩrĩa tũraikarĩte harĩa twĩ mahoya. Niĩ ndĩrarota. Ndĩrarota kĩroto njĩtĩkĩrie tu ndungata. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngũhe andũ angĩ. Ona mategũkĩinĩte. Haya ndĩrarotire atĩrĩ ndungata tondũ haha nĩho point ĩyo ĩngĩ ĩrokĩra. Ndĩrarota atĩrĩrĩ. We kĩngũthongere hana yu ndũkandunye microphone. Ndĩrarota atĩrĩrĩ. Ndĩrarotire atĩrĩrĩ ndungata, kwĩna ndĩronaga tarĩ harĩa harĩa KIST institution ĩyo, ndĩrarotaga kũndũ kũu rĩ, no no ndĩronaga nĩ hau, no ngona ti teyo institute ĩyo rĩ, nĩ kwĩ indo cia andũ cihithĩtwo, ũtonga wa andũ ũhithĩtwo kũu, no kwĩna borithi na kwĩna matron, no mũndũ wothe nginya mũhonoki aingĩra kũgĩra indo ciake akang'eo agakua. Ngĩrota wĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ, ngona nĩ ta haha tũingagĩrĩra, rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, harĩ ta prayer center, prayer center ĩyo rĩ, warĩ thĩiniĩ harĩ na dragon, like dragon, nayo rĩ, ona waingĩra ĩrakũrĩkĩria rita rĩmwe. Ndungata ĩ akĩingĩra, we ndũragirwo, power ĩrĩa warĩ nayo Ngai akũhete ona ndĩagũkuhĩrĩirie. Niĩ ndĩ mũkĩra ũrĩa ngiuga atĩrĩ, tondũ nĩ ngwendete, niĩ ngwendete na ngoro ĩmwe, twĩna mũthuri wakwa na tũkũhoyagĩra na ciana ciakwa. Amen. Wendo ũrĩa ũtarĩ wa gwĩtua. Amina. Rĩu niĩ wona ngĩkũgũrĩra ngũkũ, werĩa ngũkũ. Amina. Rĩu rĩ, ndũririkane haha nĩho point ĩroka. Ndungata njĩtĩkĩria tu, ndagũthaitha. Ngĩrota atĩrĩrĩ, nĩ ndoka, no ngoma ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, ĩkĩanjania naniĩ, twarũa, niĩ nĩ ndĩragwĩtia ũteithio, no we ona no gũcimairi ũracimairi, ona ndũrona tarĩ ũndũ, na ngoma ĩno yũragĩte ahunjia aingĩ, yũragĩte andũ aingĩ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ tũrarũa tondũ ĩrenda kũnjĩkĩra hanya na nĩ ĩrenda kũndarũranga, no nĩ twarũa nginya nĩ menyire karate. Rĩu ũracoka ũroka ũgĩcimairaga, ũramĩringa iteke na ngundi ĩyo, one touch. Hallelujah, sema one touch. Ndungata aringaga one touch. My God, shala sanda. Ndungata aramĩringa iteke, kumbe nĩyo iteke na ngundi itarakĩũĩ. Haya, ũramĩringa ĩragwenda buraũ, ĩrakua, ũranyita ũguo ũnyitĩte na miraculous, tũrekĩrĩte nguo cia white, tũrathiĩ tũrakora matron. Amina. Ũramwĩra ũyũ no nginya aingĩre, tũtinorio kĩũria nĩ mũndũ, tũrathiĩ kũndũ kũrikĩru, tũroya indo ciakwa cia mbeca nyingĩ, ũtonga wakwa wothe tũragĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ndĩroka ndĩ thutha waku, rĩu ũrathiĩ wĩ mbere, cigakweherera na niĩ ngakĩenjoy haha ndĩ thutha waku haha, tũragĩra indo ciakwa, tũrona ngari nene mũno, ũroka ũraciĩkĩra ngari ĩyo rĩ, ĩrarĩ yaku, ũraciĩkĩra indo ciakwa ciothe, ũranjĩra Rebecca Beki prophetess, wendete kũnjĩta prophetess, ũmũthĩ nĩ wagũtwarithia ngari ĩrĩkũ? Ona niĩ ũmũthĩ nĩ ũkũngu. Amen. Tũratwara kĩroto kĩrathira. Thank you. Koguo rĩ, indo ciakwa rĩ, Gwĩtĩria. nĩwe wene, nĩwe tũragĩra nawe, twĩkĩre ngari ĩno yaku, tondũ we harĩa ngũrathimĩrwo nĩ ũkũrĩa, nĩ ngũkũrora wĩ baba mwega, na niĩ ndikaga gũkũrora. Thank you. Hũrĩrai prophetess rũhĩ rwega. Amina. Hũrĩra prophetess rũhĩ rwega. You know, if you can understand her, mũndũ ũmenyaga maũndũ marĩa Ngai ekaga. I remember the day alikuja kwa ofisi na alikuwa ameshikiliwa na watu watatu wakipanda pole kwa stairs. Ũmũthĩ nĩ nyonaga akĩambata, hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na ũhoro wa operation. Koguo wamwona akĩaria, nĩ mũndũ wĩkĩirwo nĩ Ngai. Oya guoko na igũrũ uga indo ciake icoke. Indo ciake icoke. Oya guoko rĩngĩ uga indo ciake icoke. Indo ciake icoke. Iria ciothe ciorire irocoka. Indo ciothe ciorire irocoka. Mahoya make marohinga. Mahoya make marohinga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuĩ ũgacokerio nĩ Ngai. Amen. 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 Mwathani agocwo. Rĩu we nĩ nuthu second. Ndagĩka ĩmwe na nuthu. Aca we.